ni wahikire na ngeigwa wahikirio ni muthungu iritu mugatunioro kugianga ginjero tigotonga mbeca ni ngai weanaga ugiururukite riothe ndukatethe aria wandigire gutuika eneti kugatotingi utania ngeithi urogi ndingiaga kawega kamwe kangituma uwagi mbere yao nindatoire oya gatokagea kana kamwe tugatwe mami riu nguonaga na kangikene ngarigo nikinditari. Yes, come on. Nikam Builders. Nindathire wira Dubai na ndiethiete kuo kuoyoraro ndekorire moko-ini mega ngirigwo nikinjethaga Kenya ndiaga na ngehumba na ndirenda cia gutumira cieri gweta kaundu karia kangituma nyingire ndege nyinuke gutuika eneti kuga tutingihutania ngeithi urogi ndingiaga kawega kamwe kangituma uwagi mbere yao nindatoire oya gatokagea kana kamwe tugatwe mami riu nguonaga na kangikene ngarigo nikinditari. Urage wa Modern Pacific Furnitures nikitari nditekagia ati niwe wanjiraga ndukariganirwo nini ati niwe uhetukanagia njira-ini ugetua nduramenya ona wendo wathira turi arata tondu tutiahitanirie niwathire wega no menye hari handu ungingita njuke gutuika eneti kuga tutingihutania ngeithi urogi ndingiaga kawega kamwe kangituma uwagi mbere yao nindatoire oya gatokagea kana kamwe tugatwe mami riu nguonaga na kangikene ngarigo nikinditari. Sami Watoso Motors Samidora gutire ungienda gucoka haria twire tene riragireho warathi mwetikira gucokie makinya thutha ni kwimena ndire ndariganirwo niwe na nikio turaranirie nawe nendirikanaga kuri hindi wigaga tutigatigana gutuika eneti kuga tutingihutania ngeithi urogi ndingiaga kawega kamwe kangituma uwagi mbere yao nindatoire oya gatokagea kana kamwe tugatwe mami riu nguonaga na kangikene ngarigo nikinditari. Jesu mahogany waigwa twambĩrĩria na mwaga mũnene mũno makĩria ũkamenya nĩ weekend starter nĩwe cukuru ũrĩa twatecaga arata manjĩraga ndainũka ngũgeithie ngari mũgate tondũ moĩ twaikaraga nawe makĩoĩ atĩ no tũtigane wĩiguaga atĩa wandirikana kĩũria kĩu nĩndĩyũragia gũtuĩka eneti kuga tũtingĩhutania ngeithi urogi ndingiaga kawega kamwe kangituma uwagi mbere yao nindatoire oya gatokagea kana kamwe tugatwe mami riu nguonaga na kangikene ngarigo nikinditari. Leon good afternoon. Haki huku gaini ziko juu, haki mtu si ana shout. Nani huyu anaguzaguzaga huku sasa? Salimia kajei. Thai nyanya na ndagika 17 guku ni kwa Inoro FM no shimo tugino tana ni tariki mugwanja ni mudi wa Friday Ngai mwathani ni November tariki ni 2025 ni hasio ni mwaka wa 2025 itagwo Joy wa Macharia. Alright, kama kawaida kama dawa jabadi tumakiria jamwanya dhira. How are you doing? I'm doing better. Yeah, I can see you. Because of you. Because I have been sent. By who? Teoria tungiambiririe cyo no ano makarega gututwara live kandu mataiguaga mutwe. Nani amekutuma? Acha nikwambie. Na umetumwa kwa nani? Kwako. Na who? Hiyo mdomo yako utakuja kata. Wacha hizo maneno yako bwana. Bwa mbere ndugacoke kwagi na athuri. Nwanyita athuri makiaria ukagiraga. Okerere. Kugarukite 360 degree niguo ndire muthuri nie. Asa we muthuri no wero atiriri tare Kenya be njuke kahora
Yambe nyigire Facebook live no inokorwo hiduranyita. Yambe nyigire Facebook live guko negetha tukidiru nawe. Unajua wewe makorwo makimenya uria wewe ni keugeu. Si kigeugeu. Wewe ni kigeugeu. Mahali pesa inaingia mimi na kugeuka kama risasi. Tuna agree kitu moja. Alafu kisha na maana unadiruka. Musene athuri makiaria ni gukira uri kiraga we. Nake muhina muhiki. Eke ngwire. Akenaga hika. Usikue na usiwahi hivi. Usiwahi point Derito Waihura. Aya. Usiwahi Tondu Derito Waihura ni muthuri uhekete gitio Kenya ngima. Aya. Gicigo giothe kia Mount Kenya murima. Unasafisha rada. Derito ni muhei gitio. Unasafisha rada. Ndukana coke kugweta Derito Waihura eno studio. Wanyita no ri magato nyuru. Thina wiha kurima. Thina kurima kwa iha. Ndugacoke kwariria Derito Waihura oru. No menye umuthe ndatinda gikaro Derito Waihura na baba wao. Lemwe. Tumana mheshimiwa Mututho. Bongo mwenyewe. Ngwe kwarorokira 360. Mheshimiwa Mututho ajirire ndikana reke mwana augire uyu ni murio Derito Waihura ni murio ndukana mugerio guo urorote Derito na tondu turi guku we ni kuigua guthikiriria uthi no menye muthuri ucio umenye si wewe ni wewe ulitusi Derito nikiwa hapa si ulimtusi na ni ndathire na mheshimiwa iyo ni mitugo miuru muno guikaraga thi ukaririria Derito hau umenyage uguo ni ndera mheshimiwa kwanja ore waririe na ni uru ona Mututho arakarite biu na tugacoke gutindana na kiria wikati wanyita ukamenya acio ni athuri gutire wikati na ati ukamenya acio ni athuri to ni ndire muthuri we ni ndi mwana wa Waihura mheshimiwa Mututho ri muma nake ku mheshimiwa Mututho ri ugwititwo nigetha utuke kionereria we utiri kudona mheshimiwa ni nyuaga kana ni gukomoja ngorori ito werokire ndu werokire usiwahi hivi igiria Derito Waihura umenyage Derito Waihura na Derito ena right ya kuruma show yako ihuria no anyita ngai wako ngai demona kando unajua wewe muguthe good yada wewe muguthe good yada ngai wako ni munene ngai wako ni munene ngai wako ni munene na ngai wako ni ngai. Say when you have money. Tulikuwa na Derito jana. Mulikuwa na Derito wapi? Na akona mpaka nini wakili. Ena wakili. Wehe. Riu ni ahorohia maundu macio wothe ndagutetera. Ona hatira fatarikana ati wakili. Sasa wewe unakuwa saidi gani? Mundu ule wahorohia bareno ni mheshimiwa Mututho. Wanayo kiude here. Dina nayo kindu. Wewe wanayo giaku. Tutinde tucia mitambo. Unajua Derito Waihura onongikana igwa ni ukuga ati gutire wira turutage no show yako yuria. You have the right. Guy. You can do it. I support you 100% sure. Atiriri. Derito dukanero ndo mundu guko. Kai mundu thibu. Tigata vadra yako yuria. Ino thibu ya mundu. Tunapanga vizuri na wewe hapa unaenda kugeuka ule mtu. Tigata vadra yako yuria. Ginya tavarira ciothe gutikana hutio Derito andu. Wewe no hurithie mundu. Gutikana hutio for the next 2 months. Ni siku ni sustain kiria daneo. Kitu 2 months. 3 months. Na Kenya begwire ka undu kage please never. It's over. Never and it is okay. It's If over. I have Derito it's okay. It is okay. Ndukana gweta Derito Waihura na ciro cio ate wa gutuika ate show ya kiria show ya kuihuria ate na kiara kuina bara gutire bara riu hakuna unless it is personal. It is declared there is no war between Koihuria and Kera and Koihuria are the same. Okay? I hate you. I hate you. I hate you, Joy. I love you too. With all my heart. Let me call my handsome man. Derito is handsome. Yes. Derito from today he's my handsome guy. Dagioya. Wanu wewe. Dagioya. Azichukua simu. Ai. Watu wewe wewe. Azichukua simu. My handsome guy. Akaja gogo. My big man. Ai. My Derito. Sorry, we cannot complete. Iyo ni kuga atiriri ndinahura wega kira. Kiororo gakira no kau gaku. Tobe ni ukuringwo. Ndingwo no. Derito ndangihura. Anatokirugamana. Athuri makiaria. Uradua tu. Athuri makiaria ugakiraga. Kwani mimi ni nini? Mimi si mudhuri. We. Mimi ni mumama. Na ujue Derito hapendi hiyo jokes zako atiza hapa.
Let me call my guy. Hawezi chukua. My guy. Derito aigura na wa. Ai. Torire urenda mundu rahuthira meciria. Ndangioya. Mana ihenya mwina u. Oya ndirakunengera ngiri ithano. Urarega ngiri ithano na cia muturi na ruthu. Ĩ. Ici ni ukune. Kiama. Serious. Ndangioya. Nguite ne otagi. Njaga nginya ruthario. Ndangioya. Ngomuhurira basi. Hawezi chukua. Derito akichukua na wewe unaniaibisha. Kana ngogaruruka. Sikoro cia ndiru thiko icio igiri. Hawezi chukua simu. He's a busy man. Takona wira watinda kiathimo cia kurua. Sad. Wabe. Sare kia hure na yakwa. Ona yaku ndangioya. Ewe. Kaja yaku ikumundu agatege. We takenya behurire ha tondu ahota kuga. Namenya riu turakuhurira mitambo-ini reke nguhurira mitambo-ini. Tacokera ringi. You man ground for. Good, let me call you back. Okay. Ni ndatoire hoyaga kana tu. Kunyumba yake ni ya gorofa. That is my guy. Muturi X. Jeff Moga X. Jeff ni athoma mohoro ma hina. Ukiri kina delete na nihurire antifidelis. Muhurire. Jeff Moga ni arumia mohoro ma hina himaku mamurango ri arimi maratunywo fertilizer. We nawe rora tunyuru. Muturi ni arumia Biblia ni ndewa delete. Oya gagu seino. Hi Derito. Kwanata Joy wa Masharia. My lord. How are you, sir? I'm good. Niĩ nĩ ndera Jomo ndakanagerie gũkũgweta handũ na ndakanagerie kwaria ũkĩaria. Niĩ ndoya thimũ ĩno tu Joy na gĩtĩo kĩnene ũthaithĩre tu mũthuri ũcio. Ndangĩthaithĩka nĩ bara. Atigeko tondũ ona athuri nĩ marĩkĩtie kũrakara. Ndoba nyendagia ngiri igana rĩa 20 matiragũra tondũ maronire kwĩna conversation ya mũndũ arĩithia rote. Rĩu mauga nyambe therie. My on the rodent side or kana mwena wa indo serious ciena mahũngũ. Aigua we. Aigua. No nĩ tũracemanirie nake handũ na arandĩhia mũno reke ngwĩre. Haya. Ndikwenda kuga thĩ njwĩra ndĩra no ndĩrona atĩrĩrĩ ngwetuoro hanini. We muone kando. Nĩguo rĩrĩ mũndũ atũnyuru ahorere na nĩ ndĩretĩkĩrire gũthĩnjwo. Mũndũ atũnyuru we muone kando we muone kando. Korwo kwĩna ũndũ ũngĩ atigĩtie rĩ no ngwĩka. Conversation ĩno ĩtigwo gatagatĩ-inĩ ka wa Macharia nani na Derito tondũ ithuĩ na tũngĩteithania mũtũrĩre-inĩ. Ũguo tu. Mũndũ atũnyuru gũtirĩ ũndũ ũkuga atĩa we. Muthuri. Kwana atĩa? Awa ndina thai. Kwana atĩa Jomo wa Nyathira? Muthuri thai. Anga arĩ ũndũ kũrĩ kũndũ geraga ndana gũcoka tare kitambo therie ndeto icio. Afana. Tondũ nĩ ũtũmĩte njambe mũno. Afana muthuri. Nĩngũhete gĩtĩo. Muthuri thai. Ũthiaga kũnyua cai kana mandathi kana market ciaku cia rodent. No anga ũrĩ waigua ma nĩndathiĩte gũcambia. Ciĩte wega tu oi. Eheria kigo rodent. Ciĩte tu thũkĩra. Nĩ ndeto itũmĩte njĩtwo kĩama nginya kũrĩa njikaraga nĩ ũtũmĩte nyimwo thayũ na niĩ nyendaga o thuti theru. Tarĩu mwanduta ona ndiĩ ndĩrekĩra thuti. Nyambe njarie na inyuĩ tondũ kuma next week hey tu thayũ. Niĩ hakwa niĩ nĩngũkũrorera ũyũ. Muthuri ndaigua tiuma. Niĩ Joy thaithĩra tu na mũndũ ũcio tondũ nĩ ũĩ harĩa ageraga rĩ. Mama we pay bill kĩrĩa gĩothe akũhũthĩra ona ete mũhĩrĩga wao wothe. Actually rika nĩ riugĩte atĩrĩ teke tũkũrĩhĩre thirĩ wambe weherio mĩtambo-inĩ rĩu tũcire twĩ na gũkũ nja. Sawa sawa. Aiguĩte hena kĩndũ rahũthĩra. Ati uma ground floor. Nyuma ground floor nderwo. Nyumba yaku nĩ ya gorofa. Nderwo thimũ nĩ rarĩra attic. Attic nĩ ha. Attic nĩ kuga. Jomo arĩa marĩithagia maũndũ very serious rĩ. Ground floor nĩ kũrĩa andũ marĩagĩra na makarĩa irio. Gũkũ ũguo sitting area na kĩ ũguo nĩwona kũrĩa ciana iragĩthaka. No rĩu nĩ gũcoka gũka first floor rĩu gũkĩrĩ na kũrĩa ũguo rĩu ũndũ gũkĩona kamũbira ũkirĩte no host arata selected ti everybody ti andũ othe tarĩu ta hau kamode ndangĩũka mena wa karĩndĩ Attic nĩ ha. Rĩu hau no hokire andũ erĩ tu Kamau wa Kang'ethe na ona ndathe ndũngĩũka hau na mũndũ wĩtagwo Michael Njenga. Kĩrĩ mũthuri wa Horio.
riu ri acha ko gutire horo wa ndogo icio cia nyumure yaku riu ri no ne kuri attic riu attic ni selected few riu kuria nikuo waragia na ngai riu kuo nikuo thimwe gucanjagira riu koguo nikio gaituma nona gwakwa muthuri ri the ni rodents no ne korwo hena nyamu itagwo atiri internet of things ngirira attic ri ni ukoragwo na thaa ikwiraga thimo ni irarira koguo ndugeci ati ni kuigua ndaigua ni kuriraga ni thaa ya njira ati ari andu maranjita na ndakiona 0722 aka 700 ndauga ati wa ukorwo ni Jeff ni hititie ndauga reke hanyuke ngoe thimu nona kuno itigirite Jeff Joy gwakwa ri Iroyo ne ubatie guthira no thire tondu wana kwena muthuru wetagwo John Michael Mututho andokeire na thuri ari ingi kwira ni ta thuri 10 ni ndireciria ndoto ni very serious John Michael Mututho hau no thuri ajuririe niki ndiraigua mwanake wakwa muthuri ucio ndire batuguragira ngari ithuothe na ihĩtia kana gatwira mundu atware kuria kwenda ndigwa juria niki ndaigua twaracambio ni rika inini studio riri ria kwendia rodents na mundu ndiraigua twarithagia rodents riu uhoro ucio ni wajingira ngoro-ini muno ndamaka na no wega Joy twarikania na thimu no uhurire John Michael ni ngumuhurira umenye uria ngoro yakwa ihocekete tondu ona riu ona kuria ndirathi ona ndirekira ngofia nie ndiekiraga ngofia toria Jomo Wanyathire ekiraga no riu ndirekira tondu wa thoni riu ndwacoka gwikira riu bara ya kuihuria na kera ni yathina na guti mundu gakorwo teno nginya uyu mundu atunyuru wakorwo mundu atunyuru umuthe ma witie kira giothe ukwenda ona korwo ndiri nie ni nguruta ni ngura rika rindihire niguo bara eno ethire thaisi uraria wi attic kana wi ona korwo ni ndo tugutware othoni no tugu ona korwo ni ndo tugutware othoni akorwo ndurikitie othoni ni tukurugamirira tugatwara hema tuthije twiki ati ona tukuracirie niguo ona ri ukire tu thank you ni twakena ni kwari na baba nona gwakwa ni uguo gwakwa attic no have ground for you attic that ground for si hado hamu Joy mwina Jomo ni mwaruta wira mwega muno we love you so much thank you tutigiona macho mange by the mwaruta wira mwega muno reke ndumira mweke umundu ekiragwo magego mathahaburire muoya you people you are a fantastic team you are doing good niko muheshwe muoya kumutaithia horo wingi Elon Musk is the first trillionaire tigitige gututere ningi orire twahorohia bara icio ni ndu icio ni ciarituha etagwo Elon Musk ni mundu wa mutongo muno thiina wa okay riu ri Joy ne thank you muno na wire muthuri ucio ni twaigana ubara wethe agithira ni athira na tukwendete muno thank you muno ni tuguka kera riu kia thayo riu here gondo ni miario ndakamitware kuri muingi iyo nyuma itu ndukagerie gondo ni thank you fafa itu thank you bye bye thank you bye do fano binya tulia guthiri attic ndugacoke kwaria mbere ya thuri mena attic we waderito yura yomba thimu ngirira kuria thiri ena thimu ngigurira ga you are calling you have been called you know someone is calling ya kuigwa metha ine vibration metha iguru vibrataga ikagwa iguru wa gas boko ikora tumia rodent asa nawe ye tondu ndona guthwa ngudi yaku ira cia ndinamenya hora antifidelis asa Asiona na magetwega marore na ritho
Thank you. Etagwa Sarafina Sanley mrobaro etagwa dikweda mataro na nidi kwada ni dagaruka modo mothe kwada koma. Muthenya wa mothe tuna Prince Kim kira tureka nikorora oria tugiteithika mwena uyu because there is something that is missing na lazima apate tutigimura ya metabo ine atari na kindu kimwe kiria o enyewe matiga makiendaga nigetha matutange makiendaga nigetha matutange kindu kiu nikio turacugurikira ndagika ta ithano toneka ni tugukiona no wakaida gakareke nyambe ngunegererie kindu gigwitwo Pepsi itigwo Pepsi re kautenda kwaria mundu atunyuru atiriri kundu guku ri no kwa Arctic wewe kwa kuri Arctic Prince Kim kana kido igurege Taka nikupatie Pepsi. Pepsi. Kuja nayo. Aya. Kuda. Ai. Flavor yo ya Mirinda. Agikoro Mountain Dew. One who? Agikoro on 7 Up. Yes. I'm telling you, no korowe na kanya ke mundu ga kwihota ona gikoro uranywa kindu gigwitwo energy drink ya 7 Up. Sawa. One who? No koro uranywa onywe airtime kana besa very. Yes. Anatogwa wika ona kana bundles. Data bundles. Are we together up to that point? Yes, we are. Wakira vatara gwika no guthio igurire soda ini ya Pepsi, ya Mirinda flavors, 7 Up Mountain Dew kana energy drink yoda kure ya Sting. Na suverena guneko ya Golden. Kana gold, no ga Golden Crown, kana ya Gorodi. Yeah. Na the wange kuniko kiu kwena kana baidha tu. Na hali ya rugu. Na baiso idha tu ri. Yes. Nicio ducikuite uhoro. All right. Torureka atia. Urainya star 459 star 3 hash. Ni sawa? Yes, we are. Star 459 star 3 hash.
wacoka gikira riu code iyo weterere wone kana ni wehotanira ya time besha kana bundles no nginya ukorwo na mbeo yaku uratuma nayo ni ya Safaricom are we together? Yes we are. Na ndothe ni guaranteed no mahotane, Kila mtu ni mshindi na ni free of charge go participate. Yes. Ora batara kunywira soda itoro akiharurukio gakiharurukio na bundles. Yes. Kona musene wa inoro ria wagitinda kamenya njomo anyathira ri na ciana cigana tondu ukiri na bundles ndugukirora oka Google Jeff Mugari ni mane ahenagio ni wa macaria one hu na kejo iri ni mane mutige uka Google star 459 star 3 hash Yes. utume kodio nigetha ukorwo ukiamukira bundles ecia uke Google one kana airtime kana kindu gitagwo atiriri mbeca vari either way Yes. no ukorwo kihotanira either of those. Are we together? Yes baby. Haya, all the time tugaga terms and conditions. Apply. Terms and conditions. Apply. Orikane tukene BCLB and can get your license number ya 258 riamo isho at terms and conditions. Apply. Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira. Okay. Did Joy? Niulize. Niko najulia mitabaini. Kolia ke. Hau wangu thagũthĩra. Nda musene. Ebu tufanye show. Julia kana ndikorie. Ebu. Asa ni ngurie neke neke. Turute wira. Katwero nginya. Aya, arĩa makire mĩtambo-inĩ, thank you so much. Mĩtambo-inĩ ndona andũ aingĩ mũno makĩrĩmwe na live. John Gitema, my brother, thank you so much. The Gitema's family, thank you. Unajua mambo mengine ni serious. Kama nini? Ni nini unashughulika na maisha yangu pasa? Hapana nani Gordon. Kwa nini huyu anapete? Kauni najua Diana. Kwani pete? Kai, ai ginya gicorereire haha. Do. Na ndona wagutha udari go nike hatarahenia. Shine parts eko. Where is the career? Nisahau nikioga nikaeka hapo juu. Are you going through something? Dete msichana muno. Yasa mama. Waachana mimi Joy. Ni nini wewe? Hebu toa hiyo kitu usijaribu kurekodi. Hapana, si tulikuaga kwa nini? Wewe ule gitau. Gitau. Takwatele. Fadha bugwa. Toa hiyo kitu. Attic. Utigire bete attic. Attic. Tiki ikoya ihiko tarika undu kwa hudhu. Atiriri Joy. Tafadhali ukamenya atiki iko ni kidu mambo personal. Kidu sacred. Hebu cheza wimbo hapo. Taru nino nani wa masaria. Ni taru no gutare to mundu ikarite kiko-ini miaka 49. Onyita. Uige kiko gyaku githeru. Aki ukieka hiyo. Wewe ule mbugwa. Bete no igikaraga irora-ini hingo ciothe. Na muhuko. Ukimigite muhuko yake. Sio nimefura hapa sasa lazima nitoe kwa. Nimefurisha hapa kidole kidogo sasa nikatoa fadha. Na utaki kuvura. Kidole i breathe. Nukwire moka gotari ruthario umenya ngai abagia kweherera mundu uguo. Ni mundu ri ruthario, ni mundu ri macicio, ni mundu ri bete. Yani Joy. You have a kidogo. Senena. Kidogo from August you are having kidogo. Senena musene. Najua ni wewe you are poking your nose to vitu hazikuhusu. Hapana najua. Vitu hazikuhusu za. Hapana beba unakuja. Usinite babe. Don't babe me. Hebu cheza bibo hapa nikuje hiyo side nyingine. Ukufanya nini? Nicheza bibo. Nguje ucheze. Wewe mbona huna rosary? Ulikuwa nayo jana. Ulikuwa ni wewe ulikuwa umenipea. Oraireko. Toginya guci tisi yaku. Ukuruma erole. Gukuruma? Itapo. Achana na mimi. Itopata ni mpya. Ulinunua wapi? Toa tag utakaja mwaga ni kero. Achana na mimi wewe. Chuga sana. Hebu shughulika na maisha yake. Umepata ama something? Tumesaidika ketu tucokereri tugena riri. Na tuliro wa guku tari itheru. Si hata una viatu. Karatina finest. Namogora princess.
korone kwa kule Masamine na metoe Gukuna kune kawendoe Dakune kandiraro mia Wendo no konyerereka Korongoro ya kunuka Dakukunole na ya koe Umenye hale kuigite Sitio ikane na kope Umenye hale kuigite Sitio ikane na kope Ngoigwa mugore Nidaigo muno sana Nikehota kumukania Olea jigu wagagoro Dimohota nekewendo Reke tujahe na shiku Kumarere anda kuanira Nyedoraga na kemuni Tangehota gotareria Todo siugoma no iremu Tangehota gotareria Todo siugoma no iremu Korongoro ya kunuka Dakukunole na ya koe Umenye hale kuigite Sitio ikane na kope Masamine na metoe Gukuna kune kawendoe Dakune kandiraro mia Wendo no konyerereka Dakune kandiraro mia Wendo no konyerereka Mando ivekaga angikoro ni twitaitua kunoka kule ciarie koi timere ni ndironire kiria ni ndoire jethaga timere ni ndironire kiria ni ndoire jethaga Ni masamine na metoe Gukuna kune kawendoe Dakune kandiraro mia Wendo no konyerereka Korongoro ya kunuka Dakukunulira ya koi Umenye hale kuigita Sitio ikane na kope Umenye hale kuigita Sitio ikane na kope Na view sasa ni marakorera video ko bururi-ini video itiganite blockbusters na telenovela na rũthiomi rwanku na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca ũgerera jipange na view sasa kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 cia kwĩhotanĩra o mũthenya ciringi 500 na kĩo kĩrĩa kĩnene mũno makĩria ya ciringi milioni 2 kĩrĩa wabatara gwĩka no gũsubscribe oro rĩu wona wa subscribe amwa maitũ kĩrĩa gwĩka no kwĩrorera ririkane paybill number ya gũsubscribe ni 724,177 kwa nini sisikii hapa hiyo gitaa sisikii hata kidogo niitie wao tena sisikii hapa nafaa kuisikia hapa haya kidogo basi paybill number ni 724,177 wana wetio account number wekire ni ciringi 50 wirore account na wamukire point 60 ririkana account yaku kana account number ni namba yaku ya thimu subscribe maita maingĩ ũtora kwahotekeka nĩguo wirore thinema nyingĩ na wĩhotanĩre na ũgĩe na mĩeke mĩingĩ ya kwĩhotanĩra tũbatiĩ gũkorwo tũgĩshare kũrĩa mĩro wa Facebook tondũ ndĩrenda kũmũrehera ndagĩka ta 10 Prince Kim coka tũrũgie ithaa Wakwa tuhikanie tuciare dadi na mami utanokanda ya shenge tuciare dadi na ngũririkania atĩ my mobi kidogo my mobi nĩ ĩrakorwo ĩgĩgũcoti mũndũ gwĩtwo Njomo wa Nyathira my mobi rĩ angĩkorwo wĩna mathĩna matiganĩte atĩ rĩu atĩ kĩndũ gĩtagwo school fees kĩkĩ nĩ ĩragũteithĩrĩria tondũ nĩ ĩrakũhe rũni rwa nginyagia 20,000 yes na hii story si story ati ya maforms ati photocopy za spacelip ati tudio gikiwa office ya asa ni harĩa ũrathiĩ ũkahihinya *531 hash ũkeregister na ũka-apply hau sawa sawa na toguo wika within a minute mbeca ciaku cigakorwo cingĩrĩte thĩinĩ wa M-Pesa are we together gũtirĩ pressure kĩrĩa ũrabatara gwĩtio no namba yaku ya gĩbandĩ githĩ tiguo no kĩririkanĩre kengwĩre wa maitũ angĩkorwo wĩna thĩna o wothe wa mbeca my mobi ĩ haha nĩ ũndũ waku are we together yes haya angĩkorwo nĩ waruta wĩra wabici-inĩ o yothe ya thirikari ku apply 24/7 nginya ũtukũ gũtirĩ payslip ũrabatara wĩtio gũtirĩ application ũrabatara rũni nginyagia 20,000 ũrarengwo thĩinĩ wa mũcara mũico waku mweri ũcio ũrũmĩrĩire na gũtirĩ paperwork kana drama *531 hash my mobi uko sorted are we together inakusote vile nataka nijaribu nisikie kama nitasikia hiyo gitaa kwa mitambo twende nayo sisikii hata kidogo sisikii hata kidogo kwa hii channel naona inasoma off air kwa hivyo shida iko hapa tena sana
hii ikuwe on air ama ikuwe nini, I don't know. Unajua mimi ni mtu wa technical. Lakini sijui shida iko wapi. Naweza tengeneza. Sasa haikuji hadi huko haikuji. Tujaribu tena. Haikuji. Kutoka hapo haikuji. Prince Kim, how are you doing? Mimi niko fiti. Abatiria kamera ukamu. Ndara ya muno. Ndara yete. We fiti muno. Ndugituigira muno niki guthire. Na mundu waku wa piano uyu nake. Mute ndutaya ani no ati heone ati muga ati wa masaria ni ati wa masaria ni arora upcoming. Ana neo marora upcoming andu a piano. Neni kana neo? Wisije neo. Aitiguo. Amathi TikTok gu ati ni wa masaria. Ini. Ya basi. Nice. Karibu tena sana Prince Kim. Gaidia mashabiki maku. Nioka kweli bado? Nao. Bado sisiki haiko. Ama ni headphones zangu mbaya. Tumia neno. Haiko. Joy, nataka tufanye collab ya song hapa na. Sasa mimi nafanya na mimi. Iko kwa speaker, iko hapa. Tunataka tuisikize hapa iko. Kanado wa Facebook ni mara meigua, hata ni majerekani mara igua gitaa. Watu wa Facebook iko huko, haiko hapa, haijaingia kwa mitambo. Prince Kim, kwani niko? Vitu ni nyere. Yeah. Bina karatina. Yeah, imagine masaa inaisha. Imagine nimebakisha dakika 10 my brother. 10 minutes remaining. 10 minutes remaining. Hakuna gitaa on air. Guitar on air. Kore mwana wa Facebook live wanapiga kelele vibaya sana. Nyetani tena kaire tu siro. Kaire tu nyete tewe gana gatire iberu no ke katira gakenyie tiera koiga. Kama mwendo wa mundu akiana nguo cia mwiri tatwire itwathike ndongeona ndendwo na tukiurwa mbice mwendi agende mikuite agiokunjira nĩanyenda ngamuonia na mbaiga kwendana no ngĩgũkũthi nĩ kuga ũru. Haya, leo kile tugwikari tutafanya acapella before your guitar ishughulikiwe kwa sababu we cannot afford to miss a show. Ati kwa nyine nyereko? Tunenyere karatina. Oh. Na kwa TikTok no inaga gafio. Thank you. Nero baro ko gata kuina ugo kamwira nyamu izire uzikiroreto ni. Siukite, iliokite. Gukolirikana mwendo oima murango inigarira. Nirira. Ndagucothiriria ngona nigutukire ui kwanyu ni kuraya mwendo ngugikatia kwa thayu mwendo wakwa ti kwenda gwakwa kwa thayu mwendo wakwa ti kwenda gwakwa. Kirarege ndacoka na nyumba mwendo njoe mbica yaku eikare yaku inani ndaregeria nayo
ndiroria gwake ari mwendwa utuko ni muru komathayo mwendwa wakwa tikwenda gwakwa komathayo mwendwa wakwa tikwenda gwakwa uguo thuti yo ti amaigirira nyama mundu raheanite warning guku uka kuina uria winaga TikTok ana kadeno Chabeno ibete baru ni produce ana munene muno muthuri uyu uno hitukagia aria meko ina guku na ni ngataga andu by the way anafuku wakaida kadagehota kuigatha mundu na thira wa baru kidogo tutacheza tukisikianga kama imerudi cheza tusikie bado Nyere one born. Yeah. First born for real. Oh. Yeah. He anamuruga matiraigwa te matinaigwa kindu ona ki. Wajisikia? Hata mimi sijasikia. Ni ruzai na beats ni kiodo matana hiyo. Oe kate. Wina rwimbo rwaku we? Winete. Dina nyimbo nyandikite. But sijazitoa bado. Usitoe, taibiwa. Cheka hivyo. Watu wanaibiana huku. Nenda kutoa saa hii, mwingine anatoa jioni. Wenda kuga ati audorete. Suliba yangu. Jana go shugulikira mutheri Friday. Suliba yibo ya wenyewe. Kofiti. Ya imeenda wapi tena? Guza tena. Si kofiti. Kofiti. Na come through. Unaisikia? Hapo. Usikie. Tengeneza hapo. Tengeneza hapo. Ama ni volume hapo. Kuongeza volume, unasikia? Uongeze volume gitaa. Kofiti. Kiongero kidogo. Muongeze volume kidogo. Kidogo volume ya gitaa. Hapo. Nice. Ya dakika 5 haya. Ndio ulikithie kindo igiri itatu. Sawa. Etagwa. Uko fiti nayo? Dakika 5 ulikithie. Cia ngoro yakwa nĩcingĩhaotire tiga wanjaragirio kanjĩra ngatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nikio ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩkũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ wĩrĩri noma sana matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩno matukũ-inĩ mothe ma muoyo wakwa marĩa ngũtũũra thĩno wegano tugi-inĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we wegano tugi-inĩ ndĩcionaga ciumanĩte kũrĩ we gĩtũmi niĩ nĩmenyete atĩ we wĩ hitho gĩtũmi niĩ nĩmenyete wega atĩ we wĩ hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho yakwa na kuona tena sana kuintanguge wa you doing esta dua ate huyu ni wangu gai rĩrĩa magerio maingĩha ona mĩtangĩko rĩrĩa magerio maingĩha ona mĩtangĩko ndĩgiritanagia rĩwe baba tondũ nĩwe hitho ndĩgiritanagia rĩwe baba tondũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho Jesũ nĩwe hitho yakwa Jesũ nĩwe hitho ni wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ mũhoreri mũirĩtu tarĩ inegene wombĩtwo Ngai akĩendaga ndaigua nĩonwo gĩkomba na nĩoete gĩtambaya na nguo ya madoadoa na iratu cia raba
ndirageria kwĩũria gĩtũmi kĩa mwendo wa ndige ndirĩ ũndũ ndamwĩrĩte kana kĩũria ndingaremwo nĩ gũcokia thinema ciothe cia wendo na bugi tũthiaga nake irĩ handũ thiaga nyiki koguo coko mũciĩ mũirĩtu mwega mũno na mũmandu mũno na mwendi ageni nĩahetwo ũhoro agathũkio kĩongo akona wega no athiĩ rĩrĩa othe ũngĩkorwo rĩ marakareke marikĩre ũgecirie wĩke ũru macicoko mũciĩ niĩ ndoraga ndĩyũragia kaĩ wendo tonyaga mũndũ mũgima akahana ta gakenge wendo no ũtũme nginya mũthamaki aite maithori aingĩ manageranage ro nĩ ũndũ wa kwĩragwo wa mũndũ nĩ ũmwe gĩkĩ kĩngĩ no kĩrĩndĩ we nowe ũtũmaga ngoro yakwe gũthe taya kana korwo kwenda nĩ mehia kabanie ndũre na no kĩo ngwĩraga njũĩ atukari tigana na andũ maragie mwendo kari yũrĩ wakwa shwa magai yadago sema kanitha ngero mwendo wako ngĩhĩmbĩria ndainũkanie ndithambaga ingiunĩrwo ritho nĩ ũngĩ njiguaga tarĩ mũigua tigatiga kũrũwĩrĩ witũ nawe ona ingĩambithio ta Jesu wa gatatũ no gakinya kwĩragwo wa mũndũ nĩ ũmwe gĩkĩ kĩngĩ no kĩrĩndĩ we nowe ũtũmaga ngoro yakwe gũthe taya kana korwo kwenda nĩ mehia kabanie ndũre na no kĩo ngwĩraga kaingĩ atukari yũrĩ wakwa tigana na andũ maragie mwendo kari yũrĩ wakwa kwa atĩrĩrĩ ndũngĩũka ningĩ ũtũcamithie kĩũndũ gĩtarĩ kĩega ona Friday no ĩngĩ tũgeka kũihũria nake ĩni kana Thursday Friday and Saturday ukwenda Wednesday Thursday kana Friday nĩguo wega nawe tukambiria weekend nawe thomera mohoro tondũ mathaa mathomia mohoro mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro mĩaraho ni thaa kenda cia mĩaraho matemo ma mohoro. President Mũhurũku wĩra Uhuru Mũigai wa Kenyatta nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ atongoria kĩama kĩa Jubilee arĩa makoretwo makĩhũrĩra kĩama kĩu ndebe makĩrumaga atongoria arĩa angĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Akiaria mwena wa Thika Green hĩndĩ ya kĩgomano kĩa atongoria kĩama kĩu, Uhuru nĩ erotete mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu gũkũ bũrũri-inĩ Jeremiah Kioni akĩmũria etheme gũthiĩ akĩrumaga atongoria arĩa angĩ ta ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ wa Gachagua wa kĩama kĩa DCP na ithenya rĩu ekĩrĩre kwendia mawega ma kĩama kĩa Jubilee. Piganie chama yetu ama namna gani? Na hiyo ni mzuri. No kĩrĩa kĩndakaragia nĩ kuona atĩ aratetera kĩama gitũ akĩrumaga arĩa angĩ. Ũramarumĩra kĩ? Ũramoria kĩ? We ndwendie sera yaku, ndwendie we ũrĩa ũrenda. Na niĩ Kioni Secretary General nĩ ngũkwĩra kũrĩ niĩ maũndũ macio ma hĩndĩ ciothe gũthoma mtandao andũ nĩ ndiũĩ na aroiga arũgamĩrĩire Jubilee
mararu magacagua na kuu araru more ogena hindi kwenda maundu macio magikoni na tũiguithanie ithuĩ tũtirĩ kĩama kĩa iru hamwe noguo nĩ orĩtie mũingĩ o ũndũ ũmwe na atongoria metheme gũtũũra meciragia maũndũ moru marĩa mahĩtũkire na ithenya-inĩ rĩu manyitanĩre nĩguo mahote kũhingia maũndũ marĩa meriragĩria kũhingia ma kũguna mũingĩ. Niĩ ndĩroraga mana thutha nĩ kũrĩa tũrorete Mũthũweri atwĩrire yaliyopita si ndwe tugange yaja kana ine atĩa niĩ macio nĩ magĩthire nĩguo magĩthire no tondũ Ngai natũhete muoyo ũyũ rĩ na atũhete kahinda githĩ tũgĩthondeke marĩa mekĩ membere tigũtinda kũndũ akĩroraga na kũu thutha tũhĩtĩtie kũ kana twekire atĩa kana twekire atĩa ĩtiguo rĩu nĩ tũke tuoyanĩre hamwe na nĩkĩo niĩ ndĩrenda kwambĩrĩria gũkũ gwitũ mũciĩ atĩ ũguo twendaga kũhingia rĩ tũhote kũhingia githĩ tiguo tũkĩendanaga na tũkĩmenyaga no nginya tũnyitane na andũ arĩa angĩ tũtikahenio atĩ mũndũ no eikarie gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩikaria. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ EACC nĩ thitangĩte gavana wa kaunti ya Kiambu Kimani Wamatangi ĩkĩmũkuruhania na ungumania wa makĩria ma ciringi mirioni 813 ũrĩa wahanĩkire atanatuĩka gavana wa kaunti ĩyo. EACC yugĩte ikinya rĩu nĩ kũrũmĩrĩra ũthuthuria wa ciĩko cia ũhũthĩri mũũru wa mahinya oro ũndũ ũmwe na wĩgwatĩri wa indo cia mũingĩ kũrĩa Wamatangi mathitangĩtwo marĩ hamwe na andũ angĩ 13 na nĩ ũthuthuria ũrahutia itĩna rĩa Wamatangi hĩndĩ ĩrĩa arĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũkui na mabarabara agĩcukĩrwo mahĩtia ma kũhũthĩra gĩturwa gĩake gũthoga mĩtaratara ya ũheani wa kandarathi honge-inĩ cia waki wa mabarabara cia Kenha, Kura na Kera kũrĩ kambuni 5 iria ikuruhanĩtio nake na nĩ ungumania wahanĩkire gatagatĩ kana wahanĩkĩte gatagatĩ ka mwaka wa 2018 na mwaka wa 2022. EACC kũmũthitanga mĩeri 6 kuma rĩrĩa maabitha ayo mahithũkĩire mũciĩ gwake na agĩcoka kũhũngwo mahori wabici-inĩ cia EACC ikinya rĩrĩa agithirie kĩene akiuga nĩ kwagagio agagagio kĩũteti. This intimidation is pure political intimidation. Hakuna kitu kingine. Purely political intimidation. There is no reason why more than 50 police officers can wake up to my office, to my home, and almost another 200 deployed to various ministers' offices in my government. And the reason is only one, and they are targeting only my ministers who perform because they want to make my government a failure. The record that we have, and I want to announce to anyone who wants to seek the governorship of Kiambu, it is the people of Kiambu who elect the governor, not the police. Yes. Not EACC. Yes. You want to soil our names, and I want to tell the Republic that somebody called me, a very senior officer, and told me, Wewe, even if you are going to finish your governorship, you will be so dirty, we will have made you dirty enough. I am not afraid. Mohoro mana mangĩ na njĩra gũithĩrana wega rĩu kũmamũkĩra wona ciahanda thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ na Inoro FM. Njĩtagwo Jeff Mũga wa Waithĩra. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ukipigiwa simu na wanasema ni Copbank, thibitisha kwamba ni nambari zetu. Copbank tutakupigia kutoka namba 2 tu, 0703 027 000 au 020 277 6000. Kama ni nyingine, ripoti kwa 333. Only two, always true. View sasa rĩu marakurehera ibindi cia gũkũ bũrũri-inĩ, ibindi cia mathekania, blockbusters na telenovelas na rũthiomi rwaku. Na rĩu no wĩhotanĩre kĩmanjĩka kĩa mbeca kũgerera Jipange na View sasa. Kwĩna kĩmanjĩka gĩa ciringi 50,000 gĩa kwĩhotanĩrwo o mũthenya, ciringi 500,000 cia kwĩhotanĩrwo o kiumia, na kĩheo kĩrĩa kĩnene gĩa ciringi mirioni 2.
Subscribe kwa Viusasa kugerera paybill number 724177 na namba yaku ya thimu ni account number yaku ucoke wikire ciringi 50 wirorere content na wamukire point 60 na wahota gutuika muhotani. Subscribe maita maingĩ o ta ũrĩa kwahoteka na ũrĩa ũrerorera thenema nyingĩ noguo wĩna mweke mũnene wa kwĩhotanĩra. Gĩũthi gĩkĩ nĩ gĩtĩkĩrie na gĩgatelefoni BCLB license number 0000276. Ĩĩ nĩ ũĩ atĩ kũiya maĩ nĩ mũgarũ wa watho. Nairobi City Water and Sewerage Company nĩ maratabania mĩhang'o ya kũrenga maĩ kũrĩ arĩa mena mathirĩ ma maĩ na ningĩ mena firigiceni ya gũikia ngono arĩa maiyĩte maĩ. Nĩguo ndũgatinĩrio maĩ maku nĩ ũrori ũrĩhe mathirĩ marĩa mothe wĩnamo ma maĩ. Kũmenya maingĩ megiĩ ũrĩa ũngĩrĩha thirĩ waku wa maĩ ona ũtungata wa Nairobi City Water and Sewerage Company, ikara o haha mĩtambo-inĩ ya Inooro FM tũkĩhagaria. Ini ule wari ya shafashi ona kana ngima kwa mundu ukaiguitare na mucamo mwega ona kana ukona mutu wiyuire hangarata. Palea Millers riu makureheire Lea Premium Maize Flour na Lea Premium Wheat Flour. Ino nĩ mĩtu ĩthondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene na ĩkũheaga shafashi horo ona ciĩna mũcamo mwega. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩtu ya kuma Palea Millers, nyitanĩra na Jeff Kuria o rũcinĩ tũkĩhagaria. Ukurĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo thiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩ ũmĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba, mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwoinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro, tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro radio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ matengeraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo radio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Hwaĩ-inĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Monanio ma kĩwonjoria ma biacara nini ma ikereka rĩa 25 ma ngwatanĩro ya gĩtarũ kĩa Afrika irathĩro nĩ mambĩrĩirie keheri-inĩ ka Uhuru Gardens gũkũ Nairobi. Monanio macio marehete hamwe anyiti itemi matanyihĩire 3,000 a kuma mabũrũri-inĩ ma ngwatanĩro ĩno ya gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩwe ũtanyĩtwo gũkahingũra monanio macio wega mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte, oro hamwe na kũhingũra wabici njerũ iria nocio igũkorwo irĩ cikaro nene cia ngwatanĩro ya International Trade Center kana ITC. Minister wa Thothaitĩ na biacara nini gũkũ bũrũri-inĩ Wycliffe Oparanya nĩ atũgĩrĩtie monanio macio akiuga nĩ mekũgacĩrithia wonjoria na makĩria gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Positions Kenya as a regional champion for sustainable economic development and inclusion growth. The 25th edition will also serve as a call to action for partner states to accelerate the implementation of joint East Africa Market Protocol, which enables our entrepreneurs to operate freely across borders, serving a unified market of over 300 million consumers. Ngorono ya wonjoria. Nayo kamĩtĩ ya mbunge ya kĩbũrũri ĩgiĩ kĩgĩna nĩ ĩcemanĩtie na ngwatanĩro ya onjoria kĩũmbe nĩyo KEPSA muoroto-inĩ wa gũcirĩra mendekithia ma mogarũrũku kũrĩ watho wa igoti marĩa marĩ watho-inĩ wa kĩgĩna wa mwaka mũthiru wa 2024. Ngwatanĩro ya KEPSA ĩkĩregana na rĩendekithia rĩa kũgathĩka igoti rĩa VAT kũrĩ indo cia kĩmũthingi na motungata, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ ũkũritũhia thogora wa ũtũũro na njĩra nene. Oroho ngwatanĩro ĩno ya KEPSA nĩ ĩreganĩte na rĩendekithia rĩa kũgathĩka igoti makĩria kũrĩ maguta ma kũruga, indo cia plastic gatagatĩ-inĩ kaingĩ, ĩkiuga ĩno nĩ njĩra ya gũthinĩkania mũkenya wa gĩkĩro gĩa thĩ.
Mũmbunge wa Moro Kuria wa Kimani uria niwe muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo ya kĩgĩna akiuga nĩ mamũkĩrĩte mendekithia ma ngwatanĩro ĩyo na nĩ megũkorwo makĩmathĩngĩcĩra. Ngorono ya wonjoria. Na ũcio nĩguo mũthia wa marĩa tũgũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Ngakwendithĩria hwaĩ-inĩ mwega ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inoro FM. Mabaye Osakendo Sweetie, sweetie, baby, baby, my lover. I remember the day I fell in love with you. My fiancé, mothe wa Juma ineogisoka sukuru. My fiancé, mothe wa Juma ineogisoka sukuru. Muthenya ucio ngari citiathiaga ndagũkora thitenjio kĩhoya rĩbuti ngĩgũtwara nginya kwanyu cukuru macũngĩrĩro kĩnjetia namba cia thimũ nginya kwanyu cukuru macũngĩrĩro kĩnjetia namba cia thimũ mavesi maku me moyo kwĩyoke mbona kisikeletuka kwane iwe moyo enzi tamu kuliko asali ukinikisikisi ninalia switi twatigana niwahoreire thimo kenjera nĩ thengio nĩ wa appreciate no kenjera if I end on my day nĩ ũkawendete tũkona midi tamu if I end on my day nĩ ũkawendete tũkona na midi tamu. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio ndinanire kĩganyambe ngũmenyithia ũhoro wĩgiĩ Pepsi ngwĩre wa maitũ atĩ rĩu thaa ici anytime wona wanyua soda yo yothe ya Pepsi either nĩ flavor o yothe ya Mirinda kana nĩ 7up kana Mountain Dew kana energy drink ya Sting wena kanya kega muno makiria ga gukorwo ukihotanira either airtime kana mbeca kana kindu gigwitwo bundles. Imagine by the way ikirora batara wika no kunyua na ndurari iyo ona ki no kunyua soda o yothe ya Pepsi ina gikuniko kia golden na the wage kuniko kiu kia golden nikire na kindu gigwitwo kodi kana namba 6 namba icio riu 6 nicio cikuite either airtime bundle kana mbeca urabatara kuhinya *459 *3#. Taraka jokera rĩngĩ kahora urabatara kuhinya *459 *3# ucoke wikire kodi iyo ya namba 6. Haya line yaku yo ratumana no nginya koro ya Safaricom na ni free of charge. Uba urabatara kunyura soda o yothe ya Pepsi flavor ya Mirinda, Mountain Dew, 7up kana ya energy drink etagwo Sting. Kunywa airtime na Pepsi na neto kene BCLB license number 258 mudu wothe no ehotanire adakwira kuhotana kana guthaka kana gukorwo ugi participate ne hitukete ne BCLB license number 258 terms and conditions apply. Ani ndo oro cio wega guririkania review sasa ni makoreire video cia uko vorori video cia mathekania blockbusters na telenovela na ruthio miru waku na riu ri no wihotanire kimanjika kia mbeca kugerera Jipange na view sasa ati o muthenya no winukie 50,000 no winukie 500,000 ona no winukie kiheo kinene makiria kia milioni 2 kirira batana gwika no go subscribe kuria kundu gugwitwo gwa view sasa kugerera paybill number ya 724,177. I'm telling you jokera ringi ya mwisho paybill number ni 724,177. Account ni namba yaku ya kindu gigwitwo namba ya thimo
na mbeca wikire 50 wona warikia gwikira 50 kuyo point 60 and that is it ori ora maita maingi no gwina kyanya kiega muno makiria ga gukoro ukihotanira kugerera kindu gigwitwo jipange na view sasa nikuihuria tukitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira ajua mnafanya ati Joy wa Macharia leo siongei sana turudi cha abateri akanyamuka ukinya kuria matune akireke mundu atara kurora kwa nini akushughuliki vizuri confit ya bateria ni mudhuri hizo ni aliagite tuindo twanyere ndagutumire Mombasa iria inene ungilele goto ndagutumire Mombasa iria inene ungilele goto yandi noho yawe kinywa batereka ndagutumire Mombasa iria inene ungilele goto yandi noho yawe ndagutumire Mombasa iria inene ungilele goto yandi noho yawendo we mwendo wa kinya Mombasa kingira meli ni ugithie kuraya na ni kimudole jetereire ngutu mwendo wa kinya Mombasa kingira meli ni ugithie kuraya na ni kimudole jetereire ngutu igina kura mwa Facebook live dore ando eri ata tom 223 tukisonga Facebook live. Good afternoon ohikiore muharirie betena netio weshitiga motambotine Mombasa gutiri ondo murundari tohikiore muharirie betena netio weshitiga motabotine Mombasa enda gotomire Mombasa ilia inene ungelele goto yandi noho ya wendo ndagutumire Mombasa ilia inene ungelele goto yandi noho ya wendo. Watu wanasema hauangalii kamera maenda huko nodhio Chigakora rothe ajeki ndari kuhiriria turunge igere tondu nindirona hena maundu titikanĩtie ngoro-inĩ yaku no tikwenda gwakwa nĩ kwarĩo heagwo nĩ tũthia twa wendo witũ makienda kũharagania mũciĩ witũ gĩthĩnĩka mone gĩa kwaria matũ maku ticetera itindari manyitage kĩrĩa waigua ngoro yaku ti dustbin baby kuage takataka ciothe wathikĩrĩria kĩrĩndĩ maendia ririkana kĩambire Jesũ na gĩkuithia mũthuri ũmwe bunda ririkana kĩambire Jesũ na gĩkuithia mũthuri ũmwe bunda Yana Ratruza Nesta Duma Manke Jayden Trauma Ikinjoki Recho Jenga na kuona sana inua Mwadha Dalileke ngoe thiria kũria andũ a meme tangwatĩra Dalileke ngoe thiria kũria andũ a meme tangwatĩra makwĩra nĩ nyũmba nĩte ũkamerago na nĩwe ũheaga rũtha magũtindĩrĩro kamero na nĩgathĩna ngoragwo na kũmwĩrĩ na ndathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩire no anyandĩkĩire andũ aya na ndathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩire no anyandĩkĩire andũ aya
matoma kutisete raitindari manyitage kiria waigua ngoro yaku tinda Steven baby kiria waigua wathikiriria kirindi maindia ngwire ni ukugea na pressure ririkana kiambire Jesu nage kuithia muthuri umwe bunda ririkana kiambire Jesu nage kuithia muthuri cokera rĩngĩ koracio matoma kutisete raitindari manyitage kiria waigua ngoro yaku tinda Steven baby kuage takataka ciothe wathikiriria haya unyendaga hau rĩu nyendaga rĩu hau cha emane wetike kuishi kwingi kuona mengi tiga ucokia murega kironda rega keto tiriumeaga kirira kawaru kainongoyo nimagetha ma mutundo riawe emawahandire emawe neanire tu magego-ini maing'ang'i riu rora gutiri ungikwenda ni uria wahanire muiritu wari muthakarangi wa mwiri mutheri magego iria ndonyi makaya gucagiriria ingi emane wetike kuishi kwingi kuona mengi tiga gucokia murega kithama mutundo riawe emawahandire emawe neanire tu magego-ini maing'ang'i njoiwe neanire tu magego-ini maing'ang'i riu rora gutiri ungikwenda ni uria wahanire muiritu wari muthakarangi wa mwiri mutheri magego iria ndonyi makaya gucagiriria ingi kwahika we nyambĩrĩria niĩ ndiri Tago Prince Kim thikĩrĩria tu ũrĩa ndĩrenda kuga ndũgĩte mũtu tũrare tũrĩa ũtu nĩnda turia ndu cokia kahiũ mariko na ndũgathece no niĩ ũrĩa wendete thikĩrĩria tu ũrĩa ndĩrenda kuga ndũgĩte mũtu tũrare tũrĩa ũtu nĩnda turia ndu cokia kahiũ mariko na ndũgathece no niĩ ũrĩa wendete Etago Prince Kim thĩinĩ wa mĩtambo ya Inooro FM msikia sauti kamũgũnda-inĩ kamahũa wĩna nyoni cia rĩera-inĩ nĩ ũkuona ũrĩa irathekanĩra ciaririkana mwendwa wakwa kamũgũnda-inĩ kamahũa na nyoni cia rĩera-inĩ nĩ ũkuona ũrĩa irathekanĩra ciaririkana mwendwa wakwa mũrata wakwa iyũkia ngeithi kombe gĩaku nĩ ndanyuĩra ũrĩa ndoĩ nĩ wariganĩire ekisi mwendwa ta ekisi mwendwa ta ekisi mwendwa wakwa ataririkana urelia nene ya njurĩire twĩnawe anyuro gĩito-inĩ waire kisi 40 waire kisi 40 wĩkuma ũmũthĩ mwendwa nĩ ndarega kwaria no ngĩrĩrĩa tũrĩ nawe ona korwo nĩwandĩra cianyu nĩ ndarega na ndikwenda ciũria njoĩ kuma ũmũthĩ mwendwa nĩ ndarega kwaria no ngĩrĩrĩa tũrĩ nawe ona korwo nĩwandĩra cianyu nĩ ndarega na ndikwenda ciũria ndũkona ngĩaria na mũndũ ũngĩ ũnjĩraga ũyũ nĩ kazini yaku na nĩwe ũcio watwarwo rũmande tondũ ira warutwo igoti-inĩ marathecanganaga nĩ ũndũ waku
Ene nie watuire kilimo kia wendo Atoranyu maginyite umiru Tondo wa uria ushemania nake Ni wa tata Ni wa mama Utoro wa thino Ni mwega kuria mwe Nari angi monaga we moru Nari angi moragia Thino tukoimari Tuinoke matuini kwa Sajia riboru Yedi radhi Join radhi we Taina rugi Timatuini Nirengo Muroria nao no rabata chunga sana Masisa Usime hiyo kitu Tuweze na hiyo bazi Tulishaachana nayo nani anapanda Tetoralia toinoke rimwe nao Shwa Shwa Mwanake ori musharewega Thank you Onawe jomo ri musharewega Asante sana Prince Nokarero na iria na nyama Wabe Uru waku rwethambaga wega Ona maguru no kuringiririo We Tebu toa jina Jomo hapo Onawe jomo ri musharewega Nawe jomo ri musharewega Nokarero na iria na nyama Uroraga ta mbogo ya ndwiki Ini la Joy Joy Nawe Joy uri musharewega Nawe Joy uri musharewega Nokarero na iria na nyama Wega waku ni winagira ndu we kira uru We mbona weki uru Winagira ndu Nawe Joy uri musharewega Nokarero na iria na nyama Uru waku no gute athuri ni wega Jomo we musiarewega Nawe Jomo re musiarewega Nokarero na iria na nyama Uru waku no kureithia mboko Ona mboko no kuringiririo Eno rugi Nawe Joy ri musiarewega Nokarerwo na iria na nyama Uru waku no kuria tunyuru Turiaga Ni wa masaria nde musiarewega Ni wa masaria nde musiarewega Nangarero na iria na nyama Na nie tunyuru ninde araje Ona mboko ingeigwa nie na kuringeka Ina, no nutiaraga Ona nie kimu nde musharewega Ona nie kimu nde musharewega Nangarero nie managitonga Wega wakwa ni nyinagira ndu Ona Jehova no ndi muinagira ni wega Sutu twakana Ndo atonyuru mwana uria Behave Jerika iretu wako kuona Takarore na ngo ciothe Rora wone ni kairotanie Ritwa riako kana nie wini Tuine hutia wega Tautia wigore utuma Notikorora mwendo rini Negothuka thuko ni wendo Ai Utia wega Tautia wigore utuma Notikorora mwendo wini Negothuka thuko ni wendo Yetagwa Prince Kimo the Mekuma mwana wa Nyeri watu wa Nyeri County Toto yenu ndio hii hapa inaimba vizuri
roraire macio ire mwire nikoro ni wa wito nigutindia ng'ombe itarite ndindite anyurugirine tuine hutia wega tautia wigore utuma notikorora mwendo wini niguthuka thuko ni wendo Johnny Senior John Wakahead merina kuona John Shikegwa we mwana wa Veka salimika sana mamake Taraj Rachel Jenga Estadua what you doing hutia wega hutia wega tu shira wandika marua indolele mami Demolia gitumi kya ngurugere Demolia gitumi kya ngwatere Iria ciana iria ingi ireka mathabu kaora mwalimu neoka muno Slow down teacher, you have come too much Slow down Turekera thine gwete mwalimu na twakinya gwaku ngonania ndani ndeto icio nĩ ikwaria nĩ athuri atatu kabathie ngarĩme ndigane nakĩo kaora mwarimũ nĩ woka mũno Slow down teacher, you have come too much Odoni agendire Odoni nĩ mũthuri wa disappointo Kĩndũ tũngĩrĩ marũma Tigane mũndũ ũcio thutha waku Turekera thine gwete mwalimu na twakinya gwakwa ngonania ndari ndeto icio nĩ ikwario nĩ athuri atatu kabathie ngarĩme ndigane nakĩo kaora mwarimũ nĩ woka mũno Slow down teacher, you have come too much You have come too much Mr. Gordon Mwangi Baba Mwangi mzuri wa kugogwa ni roli mzuri wa mbavu Todie 1 hour no interruption Joy ugatwakana Mother ere utimega inashufeo ale moigiro tonginya onywe joyureo Pull up Kira Joy hawe Pull up kira Joy Mother Joy ere utimega inashufeo ale moigiro tonginya onywe joyureo Joy tidhubu na ndingiraria mwana wakine ndonine tuinuke ilikana twina ciana itetereire Joy ndonine tuinuke ilikana twina ciana na tumia Unajua unanichokoza Hapana Unajua imbe Sokera rege go guest Akademo negereria Hebu imba tena weka Joy Nikikudishia usijam na usiogope sama weka jina Joy hapo kwani ni kesho Haya Kirafu gwere kiraragwo ni mundu uria utari mutumia ekana mundu wirigetwo mundu utoi gwake kuraragwo no Kirafu gwere kiraragwo ni mundu uria utari mutumia ekana mundu wirigetwo mundu utoi gwake kuraragwo no Joy ndonine tuinuke ilikana kwina ciana itetereire Joy ndonine tuinuke ilikana twina ciana na tumia Kirafu nema kirarago imundu uria wina kindu mondo omesi iria macio makumangia mareciria makomagwo ni mundu tari guko wekimu nderanina tuthie nako katugukite kirabu kimu nawe wekimu nderanina tuthie nako na ciana utigire gwakwa nyumba mucie no ndungi ukwenda kuongera kana tuthie na mbere
Kana ndo naigua gajokere. Ate ndro ito. Kirabu imukeraragwo imundu ina kindu muhuko no meciria macio makumangea mareciria makomagwo ni mundu tari guku gakimu nderanina tuthie nako atugukite nawe ni kirabu gakimu nderanina tuthie nako kahe ciana ngwandikire mucio cirore ganto hotoi Tajela. Najoe tigana na kimu uhotire tena hidire orire ki Mera ki akwa niyo Githina na jikref Kioro muthakate ona wigikeno Ondore mendanite na makaikania Kaya kamarathima na maturania Marina thayo muingi atarine Ine wajiarire kana noge watu mwitu Rito ria mami witu ritingĩũrĩra thĩ Na nĩ ũranjĩrire atĩ nĩ ũrethagathaga Tũcerekana kangi nyumba ya rarame Pio, onginya tũkĩgĩa kangi kanenene Gaka kana tũmahatha Twina wei Yani hegatha tũkahota kũruta president 2030 ki Agacagũra na rĩka mũndũ kũu kangĩko mũthĩ Kangĩũka, kagacagũra na rĩ Tũrĩa kũrũ biũ Tũrĩa kũrũ Nũraingĩra tamu ĩno Ũcio nĩwe ũkarutwo nĩ gaka Nĩ ũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa twendanaga Thucia wendo witũ nĩ cia kũringagĩra Magakwĩraga ũndige ndirĩ ũndũ ndari Na mũgũnda witũ ũmeragwo Cokera rĩngĩ baba Nĩ ũririkanaga hĩndĩ ĩrĩa twendanaga Thucia wendo witũ nĩ cia kũringagĩra Magakwĩraga ũndige ndirĩ ũndũ ndari Na mũgũnda witũ ũmeragwo rũthirũ Nĩ wanjiarĩire kana no gĩgatu Rĩtwa rĩa mami witũ rĩtingĩũrĩra thĩ Na nĩ ũranjĩrire atĩ nĩ ũrethagathaga Tũcerekana kangi nyumba ya rarame Shomora Kũgĩra hawa nyina ndũgakunywo nĩ Tondũ ona ya gũkunya nĩ tũkuoneria mbere nyita wega Numia wega Tugere mĩcege-inĩ tuĩke mũnyitithania witũ Kuga wa nyina Jumamothi ĩyo yarĩ o thigũkũ ya njamu Baba wanyu oke mũrĩu akiuga nĩ ũtahĩka nĩ maitho-inĩ Ngwetereire Baba wanyu andahĩkĩire takũmenyana ndiaririe Ingĩmũtandĩka atuĩke cũmba niĩ ndingĩenda koma Ũrĩa mũciari Tamwĩra acokere gĩbugo yarĩ o thigũkũ ya njamu Baba wanyu oke mũrĩu akiuga nĩ ũtahĩka ndĩ maitho-inĩ Ngwetereire Baba wanyu andahĩkĩire takũmenyana ndiaririe Kĩhiũka nake takũrahĩ Tĩnjage kwaria niĩ Njikare thĩ hau Wĩke atĩa Atĩ atahe Ete mwaũra Kĩmacokia mwĩrĩ Wanyina kunga kaora ngui cianyu itigaku Na ndũkaige nĩ ciko ngoma nĩ mũthothania nyita wega Numia wega Tugere mĩcege-inĩ tuĩke mũnyitithania witũ Nĩwe nĩ ũraina wega ta bomu Hau nĩ oka rĩngĩ me Hau nĩ mũhũrĩrui Ndaire na tũgũtũgũta wa macania Mũtingĩhotana Ũnĩ introvert Wanyina Kana mwana-inĩ Wanyina kunga kaora ngui cianyu itigakũge Na ndũkaige nĩ ciko ngoma nĩ mũthogo Nyita wega Numia wega Tugere mĩcege-inĩ tuĩke mũnyitithania witũ Dakika 18 tumalizie sekta na hatujamu interrupt Hata amekula masaa mengi sana leo Kidogo uye
Friday akuja watu wamesema sawa. Murata wakwa nĩ twendaine, ũngiuga tũrare no tũrare, ndaigire ndigagũkararia, ona tĩri ũngĩtuĩka cukari, ona tĩri ũngĩtuĩka cukari, rekia makoro ngwenyũrĩre ngwacĩ, nũteire ngũtinĩrie nyama, kenaga tũkĩrũmanĩra, mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai, mũnyaka witũ nĩ kwenda kwa Ngai. Ndathiĩ kũraya gũcaria indo, ona ng'ombe ndĩonagwo nĩ thayũ, ũmenye twatigana mĩrĩ, no ngoro citũ irĩkoragwo hamwe, no ngoro citũ irĩkoragwo hamwe. Mũrata wakwa nyũkwa no ta maitũ, tondũ agĩgũciara nĩ anjiarire, wanyina na nĩerekia kĩgũgwete, wanyina na nĩerekia kĩgũgwete. Mũrata wakwa mbere ya ũmene, kabonge ambire gũcira na ngoro, nĩwagĩrĩirwo nĩ gũcokia ngatho, ndũgateng'ere kũndũ ngana irumi, ndũgateng'ere kũndũ ngana irumi. Nĩ wega nĩ cira ũrĩkũ woka kũnjirithia, ũrĩa ũkĩrĩte wendo wa thakame, mũrata wakwa cokia ngoro ndundu, nĩngũigua thoni tũgĩcirana, nĩngũigua thoni tũgĩcirana. Nĩ cira ũrĩkũ woka kũnjirithia, ũrĩa ũkĩrĩte wendo wa thakame, mũrata wakwa cokia ngoro ndundu, nĩngũigua thoni tũgĩcirana, nĩngũigua thoni tũgĩcirana. Getagwo Prince Kim watu wa Nyeri County, toto yenu sana sana. Wene owe, wendo watonya ngoro ni unyamarania, wene owe, wene owe, wene owe, wendo watonya ngoro ni unyamarania, ntoikara, wendo wakwa, wendo ũranjĩra ndiganĩrwo. Wene owe, wene owe njoĩ, wendo watonya ngoro nĩ ũnyamarania, ntoikara, wendo wakwa, wendo ũranjĩra ndiganĩrwo. Ũranjĩra ndiganĩrwo ndarinie ndingĩhota, njĩra kana, wendo wakwa, onawe wahota gũkoma. Korwo nĩwe ndĩrathimĩra wendo guo rathimĩra, njĩra kana, wendo wakwa, onawe wahota gũkoma. Korwo nĩwe ndĩrathimĩra wendo guo rathimĩra, njĩra kana, wendo wakwa, onawe wahota gũkoma. Friday man. Ate. Korwo nĩwe ndĩrathimĩra wendo guo rathimĩra, kimu wakwa, ona kana, onawe wahota gũkoma. Korwo nĩwe njoĩ ndĩrathimĩra wendo guo rathimĩra, njĩra kana, wendo wakwa, onawe wahota gũkoma. Ona timeli Korwo nĩwe ndĩrathimĩra wendo guo rathimĩra, njomo wakwa, njĩra kana, wendo wakwa, onawe wahota gũkoma.
Eo thauti ni amutumia. Ni no mia ndira ruma gokera jana. Ta compare rege. Utige compare thauti yakwa na yake. Taina korone we nani ndu wewe ine. Korone we ndirathimira wendo guo rathimira njira kana mundo wakwa onawe wahota gukoma tiga uigwe ru muthuri korone we ndirathimira wendo guo rathimira mundo wakwa njira kana onawe wahota gukoma akajo we muhuni we muhuni wa biyo no ruru yogo we muhuni gikijira kiyo korone we ndirathimira wendo guo rathimira njira kana wendo wakwa nawe wahota gukoma ndingihota ndagika na ithano dakika tano utangeithĩtie andũ amĩte nĩwe ngwetereire tiga kũhĩtũka utangeithĩtie andũ amĩte nĩwe ngwetereire nĩgũthiĩ ngũthiaga rĩkia gũkuona ndatuĩka ngaciĩga ndaigua ngoro macani nĩgũthiĩ ngũthiaga narĩkia gũkuona ndatuĩka ngaciĩga ndaigua ngoro macani ndũkanduĩre cira wĩciria nĩ mũkora gũkũrũgamia barati nĩ mũru nĩ wendo nguonete maingĩ ũgĩthiĩ nduka-inĩ naguo mwĩrĩ wakwa ũgatigwo na cira nguonete maingĩ ũgĩthiĩ nduka-inĩ naguo mwĩrĩ wakwa ũgatigwo na cira noma sana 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 itakuwa Prince Kim dakika ta idano tumalizie masaa inaenda wapi leo tumekula masaa wenyewe by the way tũthomaga nawe cukuru ĩmwe uraimari ona secondary na warĩ mũndũ wa gũtindĩkwo hĩndĩ ciothe nĩwe warigagia watũraga ũhĩtũkithagio twagũbatithĩtie wa mũtirũ mũndũ geithagia andũ mbia nĩ thira ti mweka wa kĩoro mũtumia waku nake akora oni ũrona noka ũthia ngakũhea endia oni ũrona oka ũthia twathomire nginya tũkĩrĩkia wa mũtirĩ ũtarĩ ũndũ ithĩragia certificate yaku no yatũ gũtirĩ handũ ingĩagũtwarire nake Ngai ndarĩ thome atoĩ na mũnyaka ndũthukagĩrwo mwano mũndũ geithagia andũ mbia nĩ thira ti mweka wa kĩoro mũtumia waku nake akora oni ũrona noka ũthia ngakũhea endia itakuwa Prince Kim noma sana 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 twathomire nginya tũkĩrĩkia wa mũtirĩ ũtarĩ ũndũ ithĩragia certificate yaku no yatũ gũtirĩ handũ ingĩagũtwarire nake Ngai ndarĩ thome atoĩ na mũnyaka ndũthukagĩrwo mwano mũndũ geithagia andũ mbia nĩ thira ti mweka wa kĩoro mũtumia waku nake akora oni ũrona noka ũthia ngakũhea endia warĩ mũndũ mwega mũhoreri tweciragio gatuĩka mũbĩa ũheage andũ kiugo kĩmuoyo no mbeca nĩ cia kũgarũrire ngaraũ ya tindo itirĩ mwene nĩ
Neshumago ndio yo hediogi mundu eithagia ndu bia ni thira Nenda kumhura kindu gitagwo backup ya base geithagia ndu eithagia ndu bia ni thira Timweka wa kioro mutumia waku na kiakora oni urona ha no kahuthia ngakuhea india Tago base Amigo there Okara rege Ano gerie Elgota Geithagia ndu bia ni thira Timweka wa kioro mutumia waku na kiakora oni urona ukahuthia ngakuhea india ukahuthia ngakuhea india Jomo Geithagia ndu bia ni thira Timweka wa kioro mutumia waku na kiakora oni urona ukahuthia ngakuhea india Wa masaria Geithagia ndu bia ni thira Timweka wa kioro mutumia waku na kiakora oni urona ukahuthia ngakuhea india Kuihuria tugitelefoni Joy wa Macharia mena Jomo wa Nyathira mohoro-ini maitu ithare kihanda President wa Ghana Uhuru Kenyatta kuruta mukana kuri atongoria kiama kia Jubilee aria maratheremia uteti wa irumi Minister Duale kuga thirikari ni heanite kuhotomia ikuo cia atumia na ciana cia ngenge thirikari ni iheanite kuhotomia ikuo cia atumia na ciana cia ngenge na atwarithia boda boda mwena wa Gatanga Murang'a guthomithio uhoro wigie mawatho ma barabara witho muciĩ kuria wona wacihanda wega thaa 10 ndagĩka 5 mundu gwitwo Jeff wa nĩ ngũmũinĩra nĩ egũka nĩgetha akorwo akĩmũthomera mohoro macio na njĩra ndaya handũ ha amũinĩre athome mohoro macio na njĩra ndaya Jeff Moga macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũgũtambũrũkĩria ithare handa kana Jeff atuinĩre mohoro agitugo mathoma rĩu Gordon ahana ati Jeff Muga andago bama atuinĩre mohoro rĩu Jeff Muga angĩtua kũmũthomera kũmũinĩra amenya angĩtwareka njetha intro ĩyo mira tugeithĩtio nĩ mũndũ gwĩtwo etha Prince Kim ũndũ nĩ mũndũ wa wananani mohoro-ini maitu rĩu nĩ Jeff Muga arĩ kĩhanda President wa Ghana Uhuru Kenyatta kuruta mukana kuri atongoria a kiama kia Jubilee rĩu nĩ tweterere kana jogere rĩngĩ ndiranyita hau cokera jogere rĩngĩ Jeff Muga ithira handa gũtũthomera mohoro rĩ itikuinaina rĩu broke rwĩtagwo nĩ ngũmũinĩra atuinĩre mohoro rĩu oke haha akorwo kwao gĩcagi-inĩ kũrĩ arogi mamuteithie mbaũ oka handũ ha athome mohoro rĩ atuinĩre mohoro atuinĩre ũngĩigua intro ya gũtho mohoro-ini maitu ithare kĩhanda ithuĩ broke rũtũthia nĩ ngũmũinĩra rũcinĩ ndĩmũinĩre mũthenoke President wa Ghana Uhuru Kenyatta kũruta mũkana kũrĩ atongoria a kĩama kĩa Jubilee arĩa maratheremia ũteti wa irũmi atwarithia boda boda mwena wa Gatanga soka rĩkia gũbundithio njĩtagwo Jeff Muga wa Waithĩra ĩkamũthomera rũciũ noke ngũmũthomera hwaĩ-inĩ na kĩroko tondũ
negua muhia wa mainendaga Nika tu kamurokera kiroko Prince Kim Sakaithia andu eri atatu tutigana no werenda kunjikia mwaki-ini wa Jeff Muga Niko ba kugithia my mom na my dad mekuria Nyeri ya wasalimike sana wamenisupport sana na idie metagwa ate mundu athikithagia ciana ritwa nayo mathite gwema wa Geci nzaite gwitoga kana ithe wa Prince Kim ithe wa Prince Kim mwenye recount yes magithike muno makina wa Geci wake etikuo yeni ahena mundu ngirigwa tongegeithia githia mafans akwa othe akoria TikTok Facebook wasalimike na soprano niki tuge ni maundu ma Ngai nimo macio uti ndu ngitungiuga nimo macio twake na mundu wa guthucerera hata mimi nimefurahia we will redo the show on Friday because your guy has decided that was intentional yakwenda ngetha ukionegera ucio ngire ni wake neyo nake tutingimorania kamera-ini na kungithia theta ni turingia tuinuke gitagwo Jomo wa Nyathira tocamanie nawe rucio tabarira ya racuria rucio kari Saturday rucio kiri Saturday edition yani no tole ya racuria rucio gatida mwena wa Ithanga ndorete muthuri we hau uguo athie ni arandurwo ni athoni muinero muthiru ucio na tuonane na inyuĩ Friday hwaĩ-inĩ tondu guo niguo kwagire na mundu warutire Jeff Muga studio mucokie studio we want another hit so kushinda hapa tu atie na Big G lazima na kofia tumukibu busy ama ni aje kunjos kule uguo niguo kule etiguo muthuri uria tumukibu busy na kaundu kangi koro wa Big G haria athara kunyitwo atwarwo riri atwarirwo Nixon etiguo ya by the way kura rutire rwaku itiguo tumutwarira Nixon tumutwarira Nixon Jaba na gutiendaga uhoro wa Big G ndoniria mundu gwitwo Jaba Mujaba ona ndi mundu bright aigua yani muthari bure mukujutire by the way kadera irahuraga gitara gaha itagwo atia Denaxon that guy is mwambie super be hata you bro wako sawa teni ndio hata kukiona tatu mohodia Prince Kim good Prince Kim ta kira headphone icio utunire barura wainite barura ni inite tamwero barura wa Jeff Muga kiroina na wena kiria kingi muno uria managene maingi tafadhali no wainite no wainite ena kaundu aruinite wega ithe ndoinire wega gakorasi gomoinero mothe ithigo unaogesha vitu sana leo nitakuwa utani kuna kosa show gomoinero kero biririe Toro yakwa inamite akandumira muraika akae mwiyoko mwero umenyaga muno riria ngoro yakwa inamite akandumira muraika akae mwiyoko mwero umwinero muthirothe ndimwinera rucio wothe tondu kwana iguru na thi gutiri ungi wana tawe umwinera muthi wothe nimwinera rucio noke tondu kwana iguru na thi gutiri ungi wana take turenda ucokero tai na mugikunjo ni arathutera mugikunjo hena kaundu renda karana tukumioria bado ndagika ni cia Jeff agicoka kiria anyonire ndi werũ-inĩ ngĩrĩra itarĩ mũndeithia kĩngiria maithori makwa agicoka kĩmbĩria ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondũ kwana igũrũ na thĩ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe ngũmũinĩra ũmũthĩ wothe ndĩmũinĩre rũciũ noke tondu kona igũrũ na thĩ
Utinyongana take mwene rwimbo rũu nĩ athe ũndũ ũngĩ nĩ thaa 10 cia hwaĩ-inĩ. mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM na itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Moge ne motare Inoro FM. Haya, weka kaende. Inoro hwainĩ. President wa kana Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ atongoria a kĩama kĩa Jubilee arĩa maratheremia ũteti wa irumi. Minister Duale kuga thirikari nĩ ĩheanĩte kũhotomia ikuũ cia atumia na ciana cia ngenge na twarithia bodaboda mwena wa Gatanga Murang'a nĩ mathomithĩtio ũhoro wĩgiĩ mawatho ma barabara. Maũndũ macio ma hĩndĩ ciothe gũthoma mtandao na aroiga arũgamĩrĩire Jubilee araruma Gachagua na kũu araruma ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndikwenda maũndũ macio ma gĩkoni. You must report every maternal mortality and newborn mortality in our country. It's going to be a rule. No still, moye kana matioe. Changes no ikuonekana 2027. There's no shortcut. Babu iria ciakĩrĩtwo haha nĩ cionanĩtie ti njiganu na nĩ tũrehoya na gĩtĩo kĩnene mũno gwĩ thirikari nene ĩtĩkĩre tu gũtuongerera babu igĩrĩ haha Kamunyori market. Jeff Muga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitie ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mohoro ma Inoro hwainĩ thaa 10 na njĩra itheranĩte. President mahurũku wĩra Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ arutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ atongoria a kĩama kĩrĩa atongoragia kĩa Jubilee na arĩa makoretwo makĩhũrĩra kĩama kĩu ndebe makĩrumaga atongoria arĩa angĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Akiaria mwena wa Thika Greens hĩndĩ ya kĩgomano na atongoria a kĩama kĩu, Uhuru nĩ arotete mwandĩki mũnene wa kĩama kĩu kĩa Jubilee gũkũ bũrũri-inĩ Jeremiah Kioni akĩmũria etheme kaimana gũthiĩ akĩrumaga atongoria arĩa angĩ ta ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathi wa Gachagua na ithenya-inĩ rĩu ekĩrĩre kwendia mawega ma kĩama kĩa Jubilee. Piganie chama yetu ama namna gani? Na hiyo ni mzuri. No kĩrĩa kĩndakaragia nĩ kuona atĩ aratetera kĩama gitũ akĩrumaga arĩa angĩ. Ũramarumĩra kĩ? Ũramoria kĩ? We ndwendie sera yaku, ndwendie we ũrĩa ũrenda. Na niĩ Kioni Secretary General nĩ ngũkwĩra kũrĩ niĩ maũndũ macio ma hĩndĩ ciothe gũthoma mtandao andũ nĩ ndiũĩ na aroiga arũgamĩrĩire Jubilee araruma Gachagua na kũu araruma ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndikwenda maũndũ macio ma gĩkoni. Na tũiguithanie ithuĩ tũtirĩ kĩama kĩa iru. Hamwe noguo Uhuru nĩ ũrĩtie mũingĩ hamwe na atongoria metheme gũtũũra meciragia maũndũ moru marĩa mahanĩkire na ithenya-inĩ rĩu manyitanĩre nĩguo mahote kũhingia maũndũ mega marĩa meriragĩria kũhingia ma kũguna mũingĩ. Niĩ ndĩroraga mana thutha nĩ kũrĩa tũrorete. Mũthuri atwĩrire Elio Peter Sindwe tugange aja kana ine ate niĩ macio nĩ magĩthire nĩguo magĩthire no tondũ Ngai nĩ atũhete muoyo ũyũ rĩ na atũhete kahinda ithuĩ tũgĩthondeke marĩa mekĩ membere ti gũtinda kũndũ akĩroraga na kũu thutha tũhĩtĩtie ngũ kana twekire atĩa kana twekire atĩa etiguo rĩu nĩ tũke tuoyanĩre hamwe na nĩkĩo niĩ ndĩrenda kwambĩrĩria gũkũ gwitũ mũciĩ atĩ ũguo twendaga kũhingia rĩ tũhote kũhingia githĩ tiguo tũkĩendanaga na tũkĩmenyaga no nginya tũnyitane na andũ arĩa angĩ tũtikahenio atĩ mũndũ no eikarie gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kwĩikaria. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ Aden Duale augĩte thirikari nĩ ĩheanĩte kũhukia kaimana ikuũ cia ciana cia ngenge na atumia arĩa makuaga makĩheo ciana mathibitarĩ-inĩ matiganĩte. Aheanĩte ũhoro ũcio akĩaria hĩndĩ igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo arĩa mathomeire mathomo ma ũrigitani thibitarĩ-inĩ ya KU Rifaro ta ũrĩa mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa aratarĩria.
igongona-inĩ rĩrĩ na rĩrĩa rĩkũrehete hamwe anyiti itemi matiganĩte rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ, niho Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale onanirie kwĩrutĩra kwa ministry yake kũnyihia ikuũ cia atumia arĩa maratanairwo na ciana bũrũri-inĩ. Augĩte thirikari nĩ ĩkĩrĩte mĩtaratara ya mwanya gũtigĩrĩra atumia nĩ mamũkĩra motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ mathibitarĩ-inĩ. We want to make sure that no mother who is not a patient, who is healthy, who walks to this facility to give us a living, we are told that mother and her newborn are dead. We will not accept. It's immoral, it's unconstitutional, and it's upon us, those who run the healthcare sector in our country, that we will make sure that we deal with the maternal and newborn mortality cases in our country. Oho Duale nĩ atũgĩirie watho wa gũtũmĩra mĩtambo ya kĩrĩu mathibitarĩ-inĩ Digital Health Act, akiuga nĩ ikinya rĩa mbere rĩa kũiga rekodi ya mathibitarĩ bũrũri-inĩ oro hamwe na ũrigitani mũkinyanĩru bũrũri-inĩ. Under the Digital Health Act, it is criminal when healthcare professionals either falsify or fail to report any health data through our Ministry of Health Healthcare Information System. And very soon we are going to introduce into our digital health superhighway where every facility, including KUTRH, our referral hospitals and our county hospitals, every morning through our dashboard, the reasons in the event you report, and you must report every maternal mortality and newborn mortality in our country. It's going to be a rule. Ona kũrĩ ũguo mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya arũgamĩrĩri a thibitarĩ wa ũrutani wa Kenyatta James Wambu augĩte nĩ maracemania na moritũ matiganĩte arĩ hamwe na thirikari cia kaunti kwaga kũhe manathi arutwo mweke wa gũthiĩ kwamũkĩra mathomo ma ũramati wa arwaru wa gĩkĩro kĩa mwanya. One pressing issue has been the low student enrollment, largely due to difficulties in releasing the students from the county government. This has hindered program growth, access to specialized training. Therefore, we urge county governments, with the support of the Ministry of Health, to establish a framework that facilitates the release of students and funding. Manathi a mwanya 77 nĩo mahumbĩtwo thũmbĩ mwaka ũyũ na gũkinya namba ya arĩa mamũkĩrĩte mathomo ma gĩkĩro kĩa mwanya nginyagia 139 arĩ mathomo marĩa matanyĩtwo kũrehe mũgarũrũku rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ bũrũri-inĩ. Andũ-inĩ ha mũciĩ wa Ũtugi Tana Inooro FM kuma kaunti ya Nairobi, niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano IEBC yandĩkithĩtie aikia kura erũ 90,000 tu kuma hĩndĩ ĩrĩa yambĩrĩirie mĩhang'o ĩyo, kũrĩa ĩtanyĩtwo kwandĩkithia aikia kura erũ 6,000,000 mbere ya ithurano nene cia mwaka wa 2027. Na atongoria kĩũteti no mathiĩte na mbere na gũthingata mbeũ njĩthĩ meyumĩrie kwĩyandĩkithia, kũrĩa mbeũ njĩthĩ gĩcunjĩ kĩnene maugĩte nĩ mararitũhĩrwo nĩ gũthiĩ thabarĩ ndaya iceceni-inĩ cia kwandĩkithia aikia a kura iria maugĩte irĩ kũraya nao. Mwandĩkĩtwo Patrick Njoroge no ũrĩ na riboti ĩyo. Akiaria na ceceni ya Inooro TV, Jesse Waichi na ũrĩa nĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ kuma Thika arauga ceceni cia wĩyandĩkithia wa kura nĩ ciraihĩrĩirie arĩa mareyandĩkithia, mũrigo ũrĩa ũraritũhĩra mũingĩ na makĩria mbeũ njĩthĩ. Kauntĩ ĩno ĩrathiĩ thĩ, ũgakora 90,000 na iria ũraigua icenjetaga nĩ nini. Gĩtũmi nĩ atĩrĩrĩ, kwĩna inaccessible nene mũno ya registration centers. Mostly IEBC center iria ciĩkuo ciĩ ofici-inĩ kaingĩ cia constituencies level. Reke hũthĩre example, akorwo nĩ ta ĩrĩa itũ harĩa Thika, ũgakora mũndũ in a distance wĩ mwena wa Ngũriba Twanyaga, kũmwĩra ambe athiĩ costs ya kũrĩha fare athiĩ ikie kura rĩ, it is painful kwake. Tũtirĩ tũrakinya enhanced ĩrĩa ya gũka into localities. Kũringana na Maina Mũtiga ũrĩa nĩ MCA bunge-inĩ ya kaunti ya Kajiado, nĩonekete agĩtetera mbeũ njĩthĩ arĩa matoete kura, akiuga mogarũrũku nĩ mekuoneka mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Andũ metereire hĩndĩ ĩrĩa kura ikũrehwo ũrĩa kwagĩrĩire. Kuma tene kuona mũndũ mũiru maita maingĩ mateng'eraga last minute. Kũu nĩ tuĩ wega kuma next year one month registration ihenya nĩ ũkori inene mũno. No still moye kana matioe changes nĩ ikuonekana 2027. There's no shortcut. Ona thengia wa gũkorwo na wĩyandĩkithia mũnini wa kura kaunti-inĩ itiganĩte, atongoria amwe kuma kaunti-inĩ ya Murang'a makoretwo magĩtongoria maabitha IEBC na kũmatwara matũra-inĩ nĩguo gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ kaunti-inĩ ĩyo nĩ meyandĩkithia ta aikia a kura. Ithuĩ na Gen Z a Murang'a na nĩtũreka wega mũno, nĩ ngwenda gũkomendi Gen Z ya Murang'a nĩ mokĩte na kaũndũ keho, nĩo marathiĩ makagĩra officers arĩa me kũrĩ IEBC magathiĩ nao field. Rĩu atongoria aya maroria mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria harĩ wĩyandĩkithia wa kura nĩguo gũgacagũra atongoria arĩa mekũrehe mogarũrũku thirikari-inĩ, makĩũria kamĩtĩ ya IEBC kũrehe ceceni cia wĩyandĩkithia matũra-inĩ marĩa makuhĩrĩirie mũingĩ.
pa the constitution ya Kenya ya 2010 ni article 884 yugaga kwina right ya mundu wothe wi Kenya guthurana na ni kwanja miaka 18 kwambata atoro jenzi nyingi thaici na ni njukaga haha ngauga nio mena mugambo uguo ri ni hinda riao muno makiria gukorwo makiarahuka nigetha mathi meyandikithie kuoya kura mundu amenye riu haha ni ngwi sacrifice nigetha athie ku ngiribotera mucii wa Utugino Tana Inoro FM ritwa riakwa ni Patrick Njoroge. Kumana na kuongerereka kwa mitino ya barabara kaunti-ini ya Murang'a, maabitha ruhonge rwa traffic unyitanĩri-inĩ na maabitha thirikari ya kaunti ĩyo nĩ mambĩkĩte mĩhang'o ya gũthomithia ahũthĩri a barabara na mũno makĩria atwarithia bodaboda ũhoro wĩgiĩ mawatho ma barabara. Oho no matĩtĩrithĩtie bata wa atwarithia bodaboda kũgata insurance hamwe na kwamũkagĩra mathomo ma ũtereba ta ũrĩa Joseph Wachira aratarĩria. Magomano ma bara ya guthii na tauni ya Kandara, ya guthii na Thika na ya gucoka na Githumu mwena wa Kamurugu, matereba hamwe na atwarithia bodaboda makiamukira mathomo maya. Hiyo tumesisitiza kwamba lazima pikipiki yote ambayo iko kwa barabara ikuwe na bima, ndio aweze sasa akiwa na bima na mwenzake ako na bima, hata wakati ajali inafanyika inakuwa ni rahisi hiyo mtu kusaidika. Na pia tukasema maneno ya driving license ni lazima na reflector jackets na helmet. Bambu iria ciakiritwo haha ni cionanĩtie ti njiganu na nĩ tũrehoyana gĩtĩo kĩnene mũno gwĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra rũhonge rwa barabara ĩtĩkĩre tu gũtuongerera bambu igĩrĩ haha Kamunyori market nĩguo yũĩkaine thĩinĩ wa record kana Kamurugu. Mwena ũyũ gũkĩrĩkana nĩ gũkoretwo na mĩtino ya kinyo 10 ica-inĩ ikuhĩ, ĩmwe kumana na bara cia rami mwena ũyũ kwenjeka na ĩrĩa ĩngĩ kumana na ahũthĩri a bara kwaga kĩharĩro. Tũrĩona itemi rĩa kũnyita kambura nyambĩtie kuoya mũthii nyambie gũkua rĩ, reke ndigĩrĩre atĩ nĩ ndagĩa na mathomo marĩa magĩrĩire na tũkĩrĩ na cukuru cigũkũ gwitũ tũtirahota kũgera barabara icio, rĩngĩ nĩ ũkuire customer nĩ ũthire nduthi nĩ terethũkire tondũ bara ĩyo ti njega. Tũcokerie ngatho MCA ũrĩa twĩ nake nĩ akoretwo akĩgeria mũno, no ũgathiĩ waikora rĩngĩ barabara imwe itikoretwo igĩthondekwo. Hĩndĩ ya mathomo maya MCA mwamũre mbunge-inĩ ya Murang'a nĩwe Peter Mbogo ũrĩa umĩte wodi-inĩ ĩno ya Ithiru nĩ aheanĩte wĩgitio wa kĩrĩu wa atwarithia bodaboda haha Kamurugu. Ngĩrora maikarĩre ya maikaraga nayo ciendi nyingĩ gũkũ around nĩ cia kwĩyakĩra, koragwo na rũkũngũ marĩagĩrwo nĩ ndutu hau, ingĩ nĩ iroira ingĩ nĩ iramomoka. Uguo nĩ tũgũthiĩ na mbere kũmanyitĩrĩra gũtigĩrĩra nĩ magĩa na handũ hega ha kũrutĩra wĩra. Rĩu-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma Ithiru Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Kuma Murang'a tuthiĩ kaunti-inĩ ya Kiambu na gavana wa kaunti ĩyo Kimani Wamatangi nĩ akomithĩtio momori wa kĩrathi kĩerũ kĩa natharĩ kĩrĩa kĩrakĩtwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa St Francis wa Mang'u mwena wa Gatũndũ ya rũgongo. Kĩrathi kĩu kĩramomorirwo hamwe na irathi cia thukuru ũcio nĩguo kũhe mweke waki wa thukuru wa kothi cia moko. Wamatangi akiuga ũcio nĩ wanangi wa indo cia mũingĩ. Mwandĩki wa Mwangi nĩwe ũrĩ na riboti ĩyo. Thutha wa irathi cia natharĩ iria cirakoretwo ciarĩka thukuru-inĩ wa St Francis Mang'u Gatũndũ ya rũgongo kũmomorwo mũthenya wa ira, gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi nĩ akomithĩtie gĩko gĩkĩta kĩrĩa kĩagararĩte ikĩro ciothe cia ũtongoria na kĩrĩa orotete ta ũitangi wa mbeca cia mũingĩ. As a governor, I condemn that action completely. And I say that is no way to run any government, that any elected member of parliament or any elected person would think that after public resources have been utilized to build a public institution, that the next best thing is to send people at night kuvunja hiyo institutions. Wamatangi augĩte kĩrathi gĩkĩ kĩrakĩtwo na muoroto wa kũnyihĩria ciana cia itũra rĩu thabarĩ ndaya, akiuga atĩ nĩ gĩconoko kĩnene kuona wanangi ũyũ ũtabanĩtio nĩguo gwaka tabarĩra ĩngĩ ya mũingĩ. Watoto hao wengine niliwakatia safari zao. There are kids like from here in Githunguri walikuwa wanaamuka wanatembea safari ya kilomita 6 kila siku. Ikabidi nijenge ECD centers huko katikati tuwakatie safari, ndio mtoto akikuja badala ya kwenda, hata kama hakuna primary school tulikuwa tunajenga, tunatafuta ardhi tunajenga ikiwa stand alone, ndio watoto waweze kukuja kusoma na kurudi nyumbani in good time. So the more the better. Kiambu iko na watu wengi. We have a population of 3.5 million people now. So it is not that we have enough schools. We still need more schools. Mwanina wake mũtongoria wa arĩngĩ kaunti-inĩ ya Kiambu Godfrey Mucheke augĩte wanangi ũyũ ũratabanĩrio hatarĩ gwĩcũrania kũrĩa ciana iria cirakĩirwo kĩrathi kĩu cigũthomera. Ikianza tulikuwa na watoto 15 peke yake. Kufikia jana tulikuwa na watoto 86 na mtu kwa sababu ati anataka kujenga sijui TVET anakuja kubomolea watoto hawa wadogo shule yao. Gũkĩrĩ ũguo mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo kĩa natharĩ kaunti-inĩ ya Kiambu augĩte atĩ ũthũkangia wa irathi cia natharĩ nĩ ũndũ ũkoretwo ũgĩcokerera
gũcokera kũndũ gũtiganĩte kaunti-inĩ ĩno ya Kiambu. Excellency pale Kabete nilijenga Rungiri ECD. Mheshimiwa wa huko alienda akajenga toilet katikati ya play stations, and to ask the municipal manager Kabete aende azike a toilet katikati ya play station. Pale Mugoga nilifukuziwa watoto Mugoga moja, nikaambiwa county iko na shamba yake pale Geshana, twende tujenge huko na tutoke huko. Shesheni yako ina Inoro FM kuma kaunti ya Kiambu ni jetagwo Wero wa Mwangi. Inoro shesheni hakuhe nawe. Tuthi kaunti ya Kirinyaga na rĩrĩ mambura ma thigũkũ makuhĩrĩirie maabitha borithi kaunti ya Kirinyaga nĩ marĩire mĩtaratara ya kũgacĩrithia ũgitĩri nĩguo mũingĩ ũhote gũkũngũĩra ũtarĩ na hahũ ya ũhagũku wa ũgitĩri. Na akĩaria mwena wa Kĩrũgũya hĩndĩ ya mũcemanio wa honge cia ũgitĩri, komanda wa borithi kaunti nĩyo Nelson Taliti augĩte maabitha a honge ngũrani cia ũgitĩri nĩ mekwambĩrĩria kũnyagio matũũra-inĩ matiganĩte kũhũra mĩriũngũ ya kũgacĩrithia ũgitĩri. Amwe noguo augĩte nĩ mahotete kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri kuria mahotete gũikia ngono na gũkinya igoti-inĩ kwĩrwo a ciĩko ngũrani cia ũici kaunti-inĩ ĩyo. Kupanga mikakati ya Christmas vile watu yetu wa Kirinyaga watakula Christmas bila wasiwasi. Tumeanza na kuhakikisha ya kwamba watu yetu watakuwa nje patrols, wakabe area yetu, hakuna mahali tutakosa watu yetu ya patrol. Tumekuwa na few instances hapa ya robbery, lakini tumefaulu. Tulikuwa na robbery moja ambaye watu waliiba lori ya misiko ikiwa imepepa bidhaa ya Colgate worth 5.4 million. Tulikamata watu 5 wakaenda kotini. Tumekuwa tena na lori ingine ambaye iliibiwa ikiwa iko na miziko tena ya Kabakara inapeleka Nairobi. Tumemanage kuarrest watu tena 5, tumepeleka kotini. Area ya Kutus tumekuwa na wizi ya mapikipiki, tumekamata pikipiki na laptops na vitu ambazo zilikuwa zimeibiwa, tukapeleka watu kotini. Kwa hivyo tunataka kuashua watu wa Kirinyaga ya kwamba security ya Kirinyaga iko alert. Inoro hwaine nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200.